Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩ atigĩtwo werũ-inĩ e nyiki. Kindiki hingo Uhuru magĩthanirie na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ agĩrĩte na mwĩhoko mũnene mũno, na rĩu akona atĩ Uhuru eho maũndũ make no mamwagĩrĩre, ona akĩgeria kũhũra campaign gũkũ Mount Kenya region no hakona ka effect kana ka impact ka Uhuru. Uhuru aroka areyeherania, nĩ arambia gũ support Gen Z, na arera Gen Z wake up, fight for your rights. Andũ marauga atĩ Uhuru nĩ kũhorithania arahorithania. Ũngĩona andũ makĩaria gũ comment-inĩ, but he told youths, Gen Z wake up, fight for your rights. Mũtikende kuona indo iria mũthũkũmĩte cikĩoywo nĩ andũ angĩ. Now mũturi areyeheria kana oka aranĩka thirikari ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Kindiki amba gũtigwo na aratiganirio harĩ e nyiki, atigĩtwo na mũndũ ta Kimani Ichung'wa. Rĩu acio rĩu nĩo menake, na ũngĩrora kũu ndani they don't support him. Ũngĩrora kũu ndani andũ aya ti ta marĩ na ũiguano wĩna kũrĩa ũrĩ. So Kindiki handũ akĩhũrwo nĩ heho. Kũroka kĩama kĩa UDA maramanji na kĩama kĩa ANC, mamanji kũranĩrĩrwo deputy party leader nĩ Isa, governor wa Lamu. Manĩrĩra ũguo ngwĩciria Kindiki nĩ arehire gathĩna jina UDA party maroka maracabithia post kana marekĩra post thĩinĩ wa social media platforms ciao, marauga atĩrĩrĩ, the party leader party deputy leaders megũkorwo marĩ Kithure Kindiki na Isa, governor wa Lamu. Ati deputy party erĩ, guys murisikia wapi? Kama kina deputy party leader erĩ murisikia wapi wadau? Kindiki arakuoro. Kindiki yani hana amani. Akĩingĩa thĩinĩ wa opposition ĩyo ithe ndonete ũrĩa Gachagua ekĩtwo, ithe ndonete maũndũ marĩa Gachagua agereirio, nĩkĩ etĩkĩrire kũingĩra thĩinĩ wa mũhuko na thĩinĩ wa mũtego ũcio? The matter of the fact is Kindiki doesn't have peace. Even the juniors don't respect him. Rĩtio nĩ hingwe rumors cokaga gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ ahũrĩtwo ikobi. It's alleged even the juniors don't respect him. The office of deputy president as we speak ndĩrĩ na gĩtĩo kĩrĩa yagĩrĩirwo kũheo, ndĩrĩ nakĩo. Now guys, he ũndũ ingĩra Kithure Kindiki. Kithure Kindiki nĩ agĩrĩirwo gũbanga exit plan yake, tondũ nĩ arona ũrĩa mũrĩma wĩikarĩte. Reke mũrĩma ũgathiĩ wĩ kĩndũ kĩmwe mwaka wa 2027. Nĩonete na signs ciothe ciho ndarendekana thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na maramũkua ta matumbo kuota. Yani matiramũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire ta deputy president. Ona kuga atĩ hena mũndũ ũngĩ ũrekĩrwo ta deputy party leader nĩ kuonania mahinya make nĩ atunywo thĩinĩ wa kĩama. Mahinya macio maingĩ ndarĩ namo. In fact, rĩngĩ hingwa marenda gũ consult deputy leader nĩ igua rĩngĩ ona matiathiĩ gwĩ Kindiki, maithiaga kwĩ Isa. What Kithure Kindiki should do nĩ gũbanga exit plan yake wega kahora, tondũ maũndũ meho, maũndũ nĩonete na nĩeyonera ũrĩa gũikarĩte, no harĩa atangĩaria. Agĩrĩirwo eke ũũ, ndakaume thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa UDA thaa ici, nĩ abange exit plan yake wega. Angĩone kũresign thaa ici, andũ aya nĩmegwĩbanga, wataweza kustrategize vizuri. Ni ataime hingo nĩ twĩ hakuhĩ gũkuhĩrĩria ithurano-inĩ, hingo mũhuana ta mebangĩte, hingo ĩyo aume nĩ strategize wega. In fact, agĩrĩirwo gũkorwo chini ya maji mũrata mũnene mũno wa Gachagua. He should be one of the greatest friend of Gachagua. Tondũ nĩ ona ũrĩa kũhuana. Na in fact maybe
in one or two occasions, maybe anaoria Gachagua ikai guthiaga atia. I'm sure he has done that. Agirwa strategize exit plan yake ni atwe mukegutha ici no agoka ko exit hingona tukuhiririe ithurano-ini igetha kura cia Mount Kenya cikaingira gikabu-ini kimwe. Reke hihi agagitiga kimanisho ngwa kuu na aria angi no ni maundu maria onetio exit tondu naho amahurira irebe ona makampeinira matharau macio no akonio mwaka wa 2027 ona makana hitia makiwe giti ona mana hitia ona marehera kura cia Mount Kenya. In fact agirwo menye ona gerehe kura cia Mount Kenya irebe-ini mwaka wa 2027 hatatambulikana. So he should plan for his exit plan. Pole pole agoka ku exitira haria agoka kumaninira hinya wega pio. Angeriza nda ici kana eheria tha ici nimekuhota ku strategize. Airo akeheria haria matakahota ku strategize, itakuwa ngumu kwa ku strategize. Haria hakarehe bara hau niho agerirwo aka exitira hau, because he has seen it that darendekana. That is, hiyo ni kitu iko inaonekana, it's there, so he should plan for his exit plan. Mwani manyuma iko uko ni Goik Podcast. Mugende kwenda tekithura Kindiki tondu maundu maya mothe ni muonete mibango ria iko, ni muonete ni social media maria mothe makoretwo mekwo, you have seen for yourself. So what is your take on this, ladies and gentlemen? Na maoni manyu iko mugenda ku advise Kithure Kindiki atia tondu seems things will not be okay. It seems eguthi onetio matharau maya till the end. Ni abati gwika kiama-ini giki kuria atigitwo empweke, kuria huona ta atigitwo enyiki. Ni abati gwikara o guku kiama-ini giki, ni abati gukorwo ari oho na ni ona maundu ria maikarite. Ndabati at all agirwo gwibanga tene ni tene, na niho ndauga oro wa exit plan ya Kithure Kindiki agirwo kumibanga tene ni tene, no ndakametha ici akauma hingwa akauma haria agoka kumahurithania wega. Anyway, guku ni Goik Podcast, maoni manyu nweko nimara thank you muno mo go subscribe thini wa channel ya Goik Podcast and mo subscribe bete, thank you so much muri ndo fata na nyu muta subscribe bete no de muri ngete okene muno mo subscribe thini wa channel ya Goik Podcast. Tuko ni kodi munahera ndeto ciothe iria cirekika na ndeto ciothe cia maundu maria marekika bũrũri-inĩ wa Kenya na maundu maria maratwe. Thank you, God bless you guys, it is what it is. Thank you so much.